Wanjikũ. Iga Njora arugamite kuria Kiambaa twina mheshimiwa angi MCAs aria mararugamite MCAs maundu megi gutongoria gibango ni Azimio taru uria maruga twi thutha wa President Dr. William Samoei Ruto na deputy wake Rigathi Gachagua nigetha tuhote gutwara bururi uyu witu na mbere ni undu wa mathina maria mahutitie andu aitu. Ni tukuga ati ni tukumacokeria ngatho muno tondu ni thiku igana tu ihitukite na ni tuonete maundu maingi maria marenda gwikika na ni tuwirwo mundu akirwo na muthenya umwe. Maundu maria president na deputy wake matwiriire ni maundu ithui tuthomete na turorete turona mangigarura bururi uyu no korwo uhana mabururi maria mangi maria membere itu. Na kwoguo ithui twi andu a Kiambu aria matari thiini wa matarugamite na kiama kia UDA aria twarugamite na ciama ici ingi ciothe ni tugite ati ni twirutite nigetha tuhote gukorwo twi thutha wa munene wa bururi tumuhe support ya maundu-ini mothe na tumuhoere nigetha agenda iria ciothe enacio ihote gukinyanira na mundu wa Kiambu na andu a Kenya mahote kuona wega wa utongoria wa munene witu.